Nĩ maobitha a borithi makĩgeria gũteithania ngucanio ya ene nduka mwena wa Eastleigh. Ngucanio ĩno ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Ngucanio ĩno rĩu nĩ ĩtũmĩte nduka imwe ihingwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 24 kũrũmĩrĩra nditikano ya gwetha kĩhoto gatagatĩ ka onjoria arĩa marĩ na matuka na onjoria a mĩarĩro. Onjoria a matuka maugĩte endia a mĩarĩro makoretwo makĩhinga bara ona kwendia indo ta iria marĩ nacio na thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria hathara nene. Rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre. Ours are paying high fees. For them, they are not paying anything. If anything, I think they say they pay 50 shillings. It is the responsibility of the county government and the central government to locate these people to places where they can do their business. No nao onjoria a mĩarĩro maugĩte atĩ ti kũrega maranega gũthama nja-inĩ ya nduka ici ciao, no makauga matingĩthama matarĩ na gwa gũthiĩ. Hawa wenye hii manduka ndio wamedhulumu wenye wako nje. Hakuna mahali unaweza ambiwa toka na hakuna mahali ya kupelekwa. Lazima utolewa mahali unaenda na ndio upelekwa mahali ingine. A mĩarĩro mongereirie atĩ nduka ici ikomborithagio arĩa marĩ na hinya, kuona marĩhi makoragwo igũrũ ũndũ ũrĩa onjoria a matuka mareganĩte naguo. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie kũgĩe na wagagu, kuona nĩ gũkoretwo na ikundi cirekĩra guoya onjoria aya. Ikundi ici cierĩ nĩ ciethete ũteithio wa gũtuithanio nditikano ĩno kuma kũrĩ atongoria a mwena ũcio ona atongoria a thirikari nene hatarĩ maciaro. Ũndũ ũcio ũcũngĩrĩirie magĩe na ciũria citarĩ na mũcokia. Arĩ mũthenya wa kerĩ nduka ici ihingĩtwo mũrango, onjoria ene nduka maugĩte makahingũra rĩrĩa thirikari ĩkanina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo ho gatagatĩ kao na endia a mĩarĩro. Thĩna mũnene nĩ atĩ nĩ makoretwo magĩteta kwa ihinda, mateta mao matekũiguo. Rita rĩrĩ marenda thirikari nene kũingĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.